No sé qué. Thengio mono makiria hare hothe ongikorwo ri he kando to kyanagira na producer ne kimwiro ri wa gikotokora to kyaraniria na ndeka mugeni wa kone kirike gukorwa kingira ni gutukorwo tugithie na mbere rege to kumenye urore kamera no ni gutukorwo tugithie na mbere na ukimenya na ukianiria ukire mwega mwirore ri wa Mzalendo TV o ngina ikena uko tu hatu aranirie jetaguo Oscar Kimani Wanyagi na gwitu nikura kangi mamuranga na tukiga kuno wira tu kabisa na mwangwa iria kwa kule waikarita wega muno makiri wega no kuragura na tigwete moru bana ku nikuwa he handu haragire matuwe kaiyo kana ira na gukura kwa farafara ya mau mau okay na tiri ku ndo mu kidogo ngwishi ya ku na mwana ucho gene ukona matuwe kama ige mahinda kwa mahinda haruku muno okay na ukona kaige matuwe macho ndo katara ndike hada na kaifo ya mai Leo rege urito atiri ukinyinyo ni hagia weakness habia kulik ne gwa choke maema ya mafara fama maria maroga me haru tuza so tulaki hopri ka ne udige te viado asio okay tulaki onye me ne yo yali to by the makoma geteithika na munya hotri mushi wa mudu lake hutirio na tulaki chokia kana hotri moyo urite okay utire kero kya ta moyo mashani no machokio no moyo no gishokio ne gwa ne gwa wa na twakira nduriri aria magikorwo kundu makemenya no gikorwo gukira matweka maya magikorwo magithama ka gukihera ona ndikari gucenia giro ko na ne ukifatara tushokere haria twari ati ona ko ni ngiriga cania ko ta ko akahota ku advise andu kamenya area no gwe kwati ani maya ma ni miti ku handu ni ko ndabethia githema kiri ku ni handu magiaka niguo nigetha breno itu ndaga na nikirathi mundu twike ati ni ukire he maithori no twakira the gutire mwe wa mundu no rire niguo na twakira pole makio ni kali account ya Murang'a ekaga te ni undu wa ndu yetu ringi na ringi kundu uko nigo guko ukiumira matweka wega hinde ugiya matweka kuhigwa farafara ni na ni ma respondaga wega to kwa kionete murangene yake anda hinde watwekite tiri uko mwige muno ramine na ni ma respondaga wega no kindu kia fata ni ona mudu hayage ka kirone ni na aguita te migoda ni aku ndari ni kwa ni kwa u muda giakaga hendo haina mirie ni kwenda ringi ni kwaga no kindu kia fata to ndu kuri mitiro ta yoda kuigita ni kwa ni ushokia gana tu mwe wa mudu urite niguo niguo na niguo githi ukiagiraga yes fronti no akuru ukihingurwo na ngwici ndu ucio ngiri to ndu cin to ai kuretu tukianiria na iha na tukiuga ni kuhingitu andu ingi magaithie na mbere na ukirira ni thina no riguo kaida ka tondu ndionete muhingo ni kurahingurirwo andu ni mabithe gucoka wira ngwici ri ni itemiri ega kuri thirikari kana ugikiuga ati ona ucio ni mwito twetanite haha tukiuga ati kuhingwo kwa hoteli Nairobi mundu uraigwa ruo ni mundu wi Murang'a tondu gwitu iria ritu makagima agima kaneana gwe cooperative na ringere gekiro matatu na taugite ti mundu wothe support aga Nairobi niguo ukona rori riona ko wakinyeta handu nginya ndoya mai na maratathi ma kuhituka maige cia mugunda makagirio na no wakinya handu nginya kona mundu mukiriba mudogo ringe wina pro box ni arakihiririo na ringe mundu kingeragia ngari yake matatu iyo bara ndathite ngithie thibitari na hau keno na yari na kiha kuona ati kuma witeithie nginya keno no tuwe icio tondu gutiari ngari bara na tiwega kuona njira ya ikuaga ngari nyingi ũguo ĩtarĩ kĩndũ gatuga njĩra ĩno yathika rũndi ĩkuu akaunti ikũmi kuma Kiambu nginya Garissa tondũ Garissa nĩ gatarago ĩ Mount Kenya region na andũ acio matuĩkĩte matingĩrehe kĩndũ kĩa Nairobi na ti kuga atĩ mũndũ wothe ũrehaga ĩ mũrĩmi ũrataga gũkoragwo ĩ mbũ ũrehaga strawberry arĩ ngari akana matatũ ĩkĩra akagetha hwainĩ agekĩra gĩgato nĩ kĩmwe agoka na kĩa Nairobi agacoka na Garissa kĩa ikũmi mũndũ ũcio ai kagate ati ko isho the na drai kana tono wakati ai na thina ai na thina kugati to trena fata kumenyera covid no no nya to balance maundu mothe niguo tukamenya atiriri ati no nya makwa mari moyo na no nya mari na no nya megite fatu ethe njira cia kuhinyiria mwigiti yo tono na ciana cirakire muci mwe ni gacoka cukuru tugire uri atiriri toka make sure ati ati ciana cia cukuru itiga hota kugwatania niguo no twethe njira ciana ici kiingira cukuru ci testo ciothe no riu ongerora muthimira turathi mari na no ko nika tongigiria kuga ati ciana igithi moci ciothe tondu kuri magakiingira cukuru mari wa njira ogwo kindu kia fata ni tuyuria atiriri turegitira atia na tarai kana kuona nginya president wa Tanzania ni ara ni maracha jamu rugamo na ndatura kionire iyo makihea na mutaratara wa covid tondu
ukorwo waku mwirone ni urekira dawa ya nyeje na ni badare ekira niguo ciaku ciathira ciake no cikaingira gwa kuguo no wega muga athikira ni mwezi ya nyeje ni cithia ni aba kura kundu yeso karige cio mundu wothe agoka na dawa yake ya nyeje tugwa turekira cio cio the na ru kuona ni maracia jamurugamo andrake na kuona president ruha na mask tondu ni tondu on ha gwe cithira wa gathiti ru kwa kirekana urari undu wa mwanya muno makiria riria president wa ikorwo akigira gwa furi ni tondu akigire andore othe marokite nao guti muruta era mask na niwe go gutondo furu wa Tanzania ni kindu kia bata hari thiwe na ti undu wa ukirahira muno ati irio nyige cituri ni ciuma Tanzania na adama ki economics ekiru titaka balance of payment ya kuga kiria turagura kuma kuri we na kiria turakwenderia na kwaria matugura indo nyige kuma kuri kuri Tanzania kiria twendagia oguo ri ya ne ndo afata hari thime kamwira tuiganitie na tucokirio cito muranga na kuria kungia tote kwihirio ri in the meantime ri ugutura ama atwenderia ri tutige bara nyingi niguo na tungihota kuhuthaniria tutige kuona maori ma tuonaga ati president Magufuli ni kwa Kenya after mweri umu kaigwa ni anyita ajuisi mwe wa kagu watia githa kaini kana ni anyita ngombe siri ni anyita kate na aduwa ya atanz aya mari dhagi ya mali mahali ya na maga mame kila shuka wa blue anda jama tura mada mama hitu kaga lugu tuwe kate ni okunyita ngombe siya kenya oke dia kana okanyita atumia na adu maali kwe dia kubu kama hula kaini ya mwudu gini magana meli doni ya mali hagirone governor yee neguwa neguwa timu tuko mwega tono li uliku kate ni na aweli wako tuli ni ibaziri yes, jai wa kuya waku. No, ekoro guini wetoka waku kwa rekodo li. Di kura kato ono wako rekodo. Nekuwa. Uki nyete hadu nito ikaraka na neighbors, aitu na urusho mwiki. Nani kitu kieka, nani anaona niya omodo, dhinu wato ogoria. Kwa isi ya kitu kimbo, kila hanta kiko waka East Africa. Ni omodo dhinu wato ogoria. Toto yukono wakitho liki ya kula Uganda, yetile kono kwa iki. Nekuwa. Ukira wakitho liki ya kaya na hala Magufuli. Ni anayikama odo mega, no, ni anayikia kado mono. Tondu ngirwa nginya mwako ci miaka 5 andu mataiguanaga nake ni amagia na kwaria ma democracy ni kuga atiriri to nginya tuiguana ya muiruri no toro tuiguana we tikuga tuiridu na na wakionia maundu maria kite kindu kia mbere akinya kihe kindu to press freedom ati no ke haha twarie nawe na ndwabe to gutum kwirwo wabe tume script ile na kiria guka kuga tondu na ni ngire na uigiririku akwa ndigo to huka ha mzalendo niguo no gira modo mara mara acho ke dia ntura ke ni kido ki gera ge ki ntura ki gwa twa ki gwa wiru kidogo ni na manyi hiri gote ni hone gwa na yo tri ya ori akire 8% ya income tax eh ne ma acho ka mo waja ni to ke tara ya ga na kondri ya musha ari yo ka mo sta te pasa no no ake oni no ide to ko to ke ya to ke ga ira ma uru matiane te kuma fulu wa Tanzania ni wega to do do ni ko liga na agreement ne ma kuru matiane ka to do gi aga we ka biashara na neba wa no ya to kinya handu ate no thi uthondeke kindu ha theka kana ha keno no harukia Tanzania taretigira tungia kuigondira thoko ici cituri ungira mafuri ma maito ma East African countries ugrone Kenya Uganda Tanzania strength die mwenene itu muno ni uhoro wa biashara tunyitanite no gogetuweka ati tugethi kwendia tourism itu haria ila to athi trade shows cina goku gerera ati Kenya matigedi hamu na Tanzania na kiria to hakwendia ki mark Tanzania wild beast igoka Kenya neguo igachoka igachoka Tanzania hiria magufuru gakinyete handu ati hiria wa bistiro kana maragwa tia githaka nema itigoke riu mitu na kali gwa tiri cia guka ri itishana na Tanzania ciana na Kenya cigishana na Tanzania ti na kero ya Korea ugushuka Kenya igashiarana ciana igakura magashoka kuo nikuo nikionaga migration ni ito ni atana gukira yao riu ukinyete handu ati no marigo githemba ya gucina nyekiti ka hitokeri cia guciarana ri magikana cio miaka igana na metuwe giti miega ya neighbors na tulaki nini suluhu ni kuona ati unyamucio kana uthumu ingi ni arauni ni agire kuona kwa kirekana ona ria mucho mundu gwetwo Magufuli goka gukufuri ni kwale mwaka wa 2023 hogo miaka 5 no akira tuli neighbors ira ni agire turehere nyoni thaka oh ire igire ciari thatu agicoka gicina njui ngiri cigana ona kogo ndiwe kana ni ciagite nyoni cio siturago Dioi to ke me to tinda ke to shake no ga shiste house no holo sho go die kruta to shui kiroli nego uka wethe ya fetro uga sinari holo sho dware mwega na tura ho miakene ya eta to kanena ya suluhu
kwa ya mantu kuna suluhu ya ukotu ina urumu aki suluhu ya mambo tuhodhia maundu tu venerari toha na utile modo ge igania na kwa ya mabwe geto geta no Tanzania mungu abila kwetika ni Kenya nikuwa leo mudo ge kwetika kwa mwere dhuri ya mkikati ona hito to geta nari ya bere ya buburi tuge tuna kati inari adu abila kwetika ni asio nema so netura ya kena tokyo na yuoku and of course na she has niashete tiyotuga niashete tistetas ya presidency nitha karite ginyoka iwa you know shama wako mfuata na turaki hope ona Tanzanians sana Kenyans mtu kiwa shama oshi uhoro wa ona ugile ulea la kalibishirole ni hake nile muno na ina nturaki ndo yako mfuata na ya wamu wana hali uko na niyotuga na yedho gwene mudo graceful noto ulea ediri ya uhuru wa kinyata igirire gete ine hego dhaka kukile na mutumia wake na ntoya njo yako kwa first lady ura hata kwa kato maudu kari ya do ukona ni adhiyadhe kana towa na hadu ni adhiyadhe na muke ni toko kwa adhiya ma weka wa maisha maya ni kutha niria na ukona ni kidu la njo so tulaki hope suru huni ya go tide kafururi usho weka na akitho ndake foundation ni jagati Tanzania ndega koro ya nwiling partner hindi ya ESC na tokiwe moto gori ya uhuru wa Kenyatta nene chairman wa ESC na kutuwekate mwono wanyo kuwa uli ya immediate nuota kwa igirita kia maine kia nyuri kiti handaka weka na toki hope nao ESC niyo kwa estoro kanyo kwa mwono ee toto na yoko shiri ya nao delega ukolo kishama niyo delega toro ona magufuri ya hiyaka ni hagi lezi na ee na tiweka toto kishiri ya ele kitu omweli wa ele wakoyo na ni bere ya gikuo kia mudo gwito Magufuli anato hede yo nginya nyingi nokaga na nige wakinyete ukona Magufuli ma East Africa marauga ati ni coalition of the willing na tuwega utugate one of your brothers ni anati huoja mugithi na mbere na toti yo East Africa community ni strong na Magufuli ma Tanzania rija tokio ka ne ukora kirutira muingi wa Tanzania tena mudo wajiraga atiriri andu matige ukora ringi na ringi makira utongoria wa atumia ona atumia no marute wira he mudo wakinjira no akende ngina miaka yokite ona bururu wa Kenya wa gitongoria mutumia aduga atiriri uhoro to ugoria ti uhoro wa agenda utongoria kindu kia mbere ni kioneke kiria mudo enakyo okay tondu haria utarona ona maguru maku matige kinya ndikuwa ayo tuga kioneke ni kindu kia bata ona mutongoria wothe guku mwithe kana munini mutumia kana muthuri kindu kia bata kia ona kuwa atiriri mudo wa mutongoria na mudo renda utongoria ri to mwaka akorwa ri mudo ro uguo ni mudo ina kioneki to rakai guya atiriri ona yo ngitwara kai kana karia ga ku thibitari ri no ba kuria kana ndagitari ri mutumia kana muthuri acha Hede wadhiri wadho mahali ya sekuru ya kare yoni wadho tini Nwa baka kulia mwani bukana mwudhu kana mwutoko Asha, fatani wadhome Mahudu mashi wa mwondhe hili Ti maha fata Kito kia fatani ya tiriri, mwuduwe na kioneki Secondly, ena ajira shia kuiga na shia goto ma kioneki wia kia teidhia Tono kwawe na kioneki ya wia teidhia Nikuwa Kwa uweli, uhoro hao kwa mwudhu wale mutumia kana mwudhu lile It is here, not here, not there Kito kia fatani ya tiriri, utogulia wa mwudhu wea Nikuwa And as far as utogulia amuni wa teithia duri Masi umagia da madrika na abandaye Tone vio kona, ayako headmaster kana headmister jale mutu wina amudu uri Ruri kana amashi umothi Ida kana shukuru nido omago, kandido omago Ida kana kabu nito gora giyowega, kandito gora giyowega Kwa uo, uhoro waku go kare mutu mia amudu uri Masi umordo kwe herida, tona aveli Ia kwa mudu waka togulia reta nika ili tukaku Nani uki uga atumi batike togulia Eh? Utakiwe no kirathime iruha. Na noko we no kuwete rucio rwitu. Na we haha ndoge tuiguithia ni rauga atumi matingitongoria. Ona mutumia. Ona mutumia wa mbere thini wa gitaroki ya East Africa. Gukorwa gitongoria. Eh Africa, gucio na Africa. Ikwe na iga nona, to kware na Ele Johnson Sirleaf, wale wako ya West Africa. Okay. Na ni hakire Joyce Banda. Haha. Ni Malawi. I think Malawi, one of those Southern African countries. Hali yo gita iweka muno wa Central African Republic, by the way, diri gata iweka. Hali acting president, no da iweka uwa muno. Na natura yekena kuonate, ona airitu ito maki yorode ya ginyo togolia. Ona yoto yorode togolia wa suluhu le. Neguwa. Ukona ne kido graceful. Na natura keo, na kukun toge dhulite ginyo magaba, na tokiwe na gaba na waiguru. Neguwa. Tuwe na gaba na angilu, ne motumia. Tuwe na gaba na ole ya kehuro, kile yata kwa laboso. La wakole ya mwena wa Left Valley. Ina, kukun wito Kenya, tokiwe na Women Rep 47. Na tuwe na ginyo, utuwe kaha morangari. Muranga wito county no ito ya Muranga ni yeko na gender balance natural mono. Okay. So almost 43%. Yadu wama dhulite ni atumi. Natumia todo kwena MP igana kwena Alice Wahome hari hari wa kuria wa maua wa maragua eh na ni hari wa kigumo dia muririkana ritwa
ndarĩ gana rĩtwa rĩake wa kĩgumo nona cio nĩ atatũ ĩyo nĩ 3 out of 7 koguo maå ndå maya no mathiä na mbere ona matibatara gä thå kä u kä ingä as far as må ndå nä må tongoria na må ndå ena kä oneki thä inä wake nena å gä na å menyo na hinya wa gå tongoria andå rä nä atongorie macio mangä rä tå kamenya na macio mangä tå rore badae wa nä thengä må no makä ria no akä ona må tumia å rä u kårakä rä kana maå ndå marä a akä rehete maå ndå mabatareke tuone maå ndå macio rä a megå korwo makmagå thiä na mbere wega akä ona nginya kå rä a Tanzania kå rä ona andå makä arekä rä two wä ra nä bå rå ri å cio agå kå bå rå ri-inä na ona gå korwo nä tå kä marekä ire andå makä ria ma 50,000 kå rä a magä tondekeire andå 2,040 no wega no ngä ri kå rä a kwenja sekta ya hoteri å ngä thiä arusha rä almost manager othe a hoteri rä rä a kenya aya tondå ndanathiä atirä mwe na rä a kä erä na wonania passport yaku kaigua må rä a hå gegia na gä thweri kana njä ra ngä ngå e na aragiya rä two rä a manage harä a nä må ndå å ä å korwo na må ndå å yå he må ndå nä wagwä two nä wagwä two thengi na haha arä a gwatuä kaga kå ringana na ngathä ti na arä a magakä tongoragia må ndå å yå gå korwo akä ingä ra gå kå bå rå ri-inä nä atumia anyitä rwo å geni kå rä a kä haro-inä kä a Jomo Kenyatta nä må tumia warora andå arä a magakä rä hau agä caini gå kå Nairobi no atumia akä rä kana ona atumia rä no andå a mwanya må no makä ria rä u å thä må thenya wa mwanya tondå nä aragä å ka kwareria mbunge cierä å må thä hwainä na president wa gatatå Kenya gå ka kwarä ria wananja gå kwarä mbunge itå wa mbere akä rä Jonathan Goodluck na Kikwete koguo nä wa gatatå na wakerä wa Kenya na nä tå rakä onire twakä rå gamia discussion cia BBI å må thä nä getha akä marä rie makorwo magä thiä na mbere na ira nä kå rarä naga story njega må no må ndå rabuataga ndika nä ngå menete ngathitinä ya må thä ngä mä wa kuoneka atä må ndå å tararia kä rä a kä rario nä arä angä nä gå comorwo aracomorwo na kuona otiendeo morwo akä rutwo ira ndirigä icio nä arä kä ndå kä a bata na hä ndä a må ndå ta kimå rå kome na professor Kindiki marutagwo ndå oneka ta å rä å ndå må nene no rä u nä tå ronä rä atä rä rä kaä how comes å horo å yå gå tirä wakiri ona å mwe wä gatå å ra support BBI na må ndå wothe å tara support kwe no å gä menya å ti andå to wä nä wan nä må ndå nä andå arä a ODM å ti å horo wa kä ama andå arä a mathondekire gatiba ya 2010 he was one of the leading ä no tå na tå rå gä re gatiba ti kå rå ga tå rarå ga gatiba na gå cenjia näguo tondå change cigå kinya 70% ti kå rå nga nä gå cenjia ona må ndå å gwätwo James Orengo ona Orengo gwatuä ka nä akå rä kä gwä kä rwo å yå senata wa Kilifi ä tagwo Mazaya no ngä å ria atä rä rä how comes gå tirä wakinyo na å mwe wä gatå å ra support changes ici na ira nä araheanire speech njega må no na ndigå icio nä å mä thikä rä irie ya må ndå gwätwo Orengo ya må ndå gwätwo Kithure Kindiki na arahanire ta Pontius Pilate hä ndä ä rä a yoga moko Jesu akiambu akiuga nä arekia akiuga ici nä cio itå mi ciakwa ciakuga ndä ra na araheana itå mi nene må no cia maå ndå marä a marekwo matarä magä gatiba na matagä rä rwo nä gwä kwo magå cokia wathani wa Kenya kuma harä a å rä å coke 1990 na arauga we nä arä kia wä ra wake na ndakå mä bå tä ra na tondå nä gå gä kinya referendum rä arera Kenya o rä a pä twerire andå rä u niä nä inyuä ndatigä ra na ti å ndå mwega kuoneka atä må ndå wothe å ronaga haha hena kaå ndå na ndä ronire nginya ä ra wakiri ä tagwo Wetangula nä arandä kire marwa manene må no makwä yeherania na BBI haiya anyä ta rä u å ngä å ria atä rä rä kangata nä wakiri må nene akä yeheria na nä wakiri wä na PhD ya watho akä yeheria må ndå å gä two Kindiki arä one of the youngest professors a watho in his 30s kå gä a na gå tuä ka professor wa watho akä yeheria ona nä kwä herio tä kwä yeheria wathiä kå rä a mbunge atiende o molo å ngä rora må ndå ta Orengo rä liberation ya Kenya å ngä mä buata å ngä etha mbeca iria cia matiba ciana harä a 1990 rä Orengo arä ũmwe wao na ndä gwä ciria he må ndå warä liberation ya Kenya 1990 kå rä ciaca nä tiga Orengo nä guo he kä ndå arona kwä ragwo mbũri ngå rå rä tiga gatå må ndå å yå rä nä må ndå watindä kaga BBI no wega biå na makä ambanä rä ria arä wa nothe andå arä a maadvisa na ä kinya handå nä arauga henaga thä narä å gatuä ka må ndå wothe å rona mahä tia make no kweherio ona ithuä twä na mahä tia handå nä guo na kwaria marä
ũngĩũria atĩrĩrĩ nĩ kĩratũma makiri maya mothe kana nĩ Kang'ata kana nĩ Murkomen kana nĩ Professor Kindiki kana nĩ Orengo kana nĩ Atiende Omondo how comes wakiri wothe wĩ gatũ nĩ arona harĩa mbere hena thĩna ũkoranie BBI na gathĩna na auge hena thĩna the first thing arekwo nĩ kweherio nĩ getha mũndũ ũrĩa ũgũka after we wĩra wake no gũkumia wariama na mũndũ aratwarwo ũũ ĩno aratwarwo ũũ kwĩna mbu BBI kwĩna mbu na ũngĩigua mbũri ngũrũ ta ũrĩa ngwegĩtia ndĩtihagĩra tondũ Orengo arĩ ho 1990 ũngĩthiĩ wethe mbica icio cia tene me pick up igũrũ na kĩmero kĩrĩa gĩakoragwo gĩ kĩa hon gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo kana ũtigarĩte ũhoro-inĩ wa siasa nĩguo ti Orengo ndĩamenya mũndũ ũgwĩtwo mweshimu wa kahuri arĩ mwena ũngĩ wa studio bi ndĩamenya no gũkena arakena igũ waria mĩario ũhoro wĩgiĩ riboti na tondũ nĩ wega tondũ rĩrĩ no nginya twarie ma na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩigua mbũri ĩrĩa ti ya ngũrũ he kaũndũ na how comes gũtirĩ wakiri ona ũmwe wĩ gatũ ũrauga ĩna thĩna na appoint mathĩna wĩra wa kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩrwo ehera ũkire ũkareho mũndũ ũngĩ akire kana amekumie nĩguo ĩnĩwe nĩ gagĩũka gũkwĩ mũingĩ na njugaga ona nĩndĩ kũrĩ no ĩmwe no nĩ wega kuga haha harĩ ĩna gathĩna na ithuĩ ũrĩa andũ akinyĩte mwena ũmwe no ona ĩ njega ndakwĩria hĩndĩ ĩrĩa twarĩ haha twaugire atĩrĩrĩ tweheranĩrie maũndũ ma siasa nĩguo na maũndũ marĩa marĩ ma ũtongoria na ũguo Kindiki araugire ire augire atĩrĩrĩ kwĩna proposals njega mũno cia ũtongoria no kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno kĩa BBI nĩ kuongerera itĩ wanyita nĩ kuongerera itĩ nĩguo maũndũ mothe ma siasa kana nĩ kuongerera MPs kana nĩ kuongerera senators makoragwo marĩ ĩrĩ per account kana nĩ kuongerera gĩturwa gĩa prime minister na deputy prime minister maũndũ macio nĩmo mahataga gũthiĩ referendum maũndũ maya mangĩ mothe ma ũtongoria rĩ tũseparate moke me maiki na macio matirabatara nginya gũthiĩ harĩ andũ gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna wa mbeca kuongererwo nĩguo aca icio tũrabatara gũthiĩ kwĩ mũingĩ gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna na andũ ethĩ makĩhũra biacara mehere igoti nĩguo aca okay gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna na ũguo gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna na mbeca cia HELB ciongererwo gũtirĩ mũndũ wĩna thĩna ũhoro ũcio maũndũ maya mothe ma siasa rĩ meherio maya mangĩ ma mahetũkio mbunge na watho na gũtirĩ mũmbunge ũngĩthũra mbeca ciongererwo maya ma siasa nĩ mathiri forenda risk ĩrĩa ĩrĩ ho nĩ atĩ maũndũ maya mothe matuĩka makoragwo marĩ yes na no ona we nĩ ũĩ andũ makĩonaga ũrĩa kũrathi andũ makĩhũta ũrĩa tũhũtĩte na nĩ wakĩonire mũndũ ũgwĩtwo CS wa treasury nĩ araugire ũngĩrora proposals ciara amende ciũke mbunge rĩ arenda nginya kũheo guoko gũtaragĩrĩrio gwa kuongerera igoti we mwenyewe we eciria ndabatara gũthiĩ thĩinĩ wa mbunge na kwaria ma nĩ arandĩkĩte akauga finance bill nĩ gũcenjio na no nginya yongerere na ũngĩigua atĩ thirikari ĩbatiĩ kuongerera revenue ciacio rĩ kagoma magoti yongerere magoti na levies nĩ getha tũhote gũfund budget ya 3.6 trillion nĩguo na gũtirĩ mũkinya ũtaracaba ndakwĩrire mũirũ rĩ maguta mongererwo VAT makinya 16% mũndũ wĩna VAT na mũndũ wathiĩ na matatũ twacabire ũndũ ũndũ ũmwe ĩkwarĩ indo ciothe cikĩambata nĩguo rĩu rĩ ũrĩa kũnja mũkenya ndarona hena thĩna atĩ tũratindĩka maũndũ maya mothe na Kenya ĩrũgamĩte mwena ũyũ ũngĩ na koguo rĩ no nginya na tũngĩtuĩka nginya mwena tũkamĩpolitize ĩrĩa yothe yathiĩ moko-inĩ ma mũingĩ na njuga ngĩna ngerĩkanĩ ndĩ kũrĩa ĩmwe ndĩ igĩrĩ nĩguo no naye nĩ ũnyete gũgathiĩ na mbere naye nĩ ũnyete gũgathiĩ na mbere tondũ ona Kenya nĩ mohĩgĩ nĩ mohĩgĩte kĩndũ kĩa bata rĩ tũseparate maũndũ ma siasa mathiĩ referendum na nĩ kĩrĩ matano kuongerera kwa constituencies senators yeri nĩguo per county tuongerere prime minister macio ma siasa rĩ mathiĩ referendum no maya mangĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere mathiĩ mbunge tondũ ciathiĩ ciothe na harĩa hena risk ya gũte nginya karĩa kanini tondũ gũtirĩ mũndũ ũrathĩna na mbeca cikĩo gũtirĩ koguo rĩrĩa referendum ĩgakorwo ĩgĩkinya hena rĩngĩ na rĩngĩ tũngĩkiuga hena gathĩna gagakorwo ĩkiumĩra tondũ rĩu rĩ akenya magĩkauga no rĩ maũndũ macio mothe akenya no mauge no tondũ chance cirĩ nĩ igĩrĩ nĩ yes kana nĩ no na tũkĩheo chance ya gwĩka gĩtomo multiple choice nĩguo na njugaga multiple choice tũngĩthiĩ gũthurana rĩ tũthuraga andũ aigana ũthiĩ ũgakora gĩtĩ kĩa mbunge rĩ kĩna andũ 15 nĩguo ũkoya ũmwe ũgetha ũmwe ũkandĩka ũcio maũndũ macio mangĩkĩrwo hau kĩngui andũ nĩ moe gũthoma na andũ nĩ moe kĩndũ kĩega na gĩtarĩ kĩega no kĩndũ kĩa bata ũngĩnjũria niĩ nĩ kũhũthia wĩra ũcio maũndũ ma siasa mathiĩ referendum
maundu mothi na mbere mathie thuru bunge na makoro mari watho wa bunge tondu muti mundu ira thina na andu ethi makehererio tax holiday na kamugwaja nigetha ungiuma hothi wa biaka biashara gaku na ukare register wega tondu wonaga ringi mahura biashara mehithite uthi uge ni kuhingura gatuka kinene kia kwendagira cia mugunda ati mundu akinuka hwaini ukakoyaga paki uguo kana kana biashara yaku wa register yare na wani ana kibandu ithe na kathate vaye ukaheo tax break ya miaka mugwaja niguo wanyita uti mundu na thina na tax break kina kina thina na kia andu mataiguana gia siasa utugia go separate siasa na maundu ma guthi na mbere hena risk either no mahetuke me mothe kana okay mama wame mothe Lege mwono makiria toke na mweshimua Oscar Koma Kori ya mwena wa Muranga County Ake jira no weiratu Na maudumatu waki alire nima mwilo leli nwa yedhinabela Wethikiri na wekolo kere no menye ole maudumalagi yedhinabela Maudumegi BBI kogwe ole Ituanili yaku Ituanili yaku no hedisio the Nikuwa Ando mahetu Kwa hino wekali ili ono hitu Tuanata waji kutune gao lili kofitu dhome Wenu lwami dhoma Ni ikihote kuona njira ciakwa ai no gwici tungithikura kwa njira ikwiruri niguo kwina ko pesi kana ku ugo na ruga tuga tri na tokiwa nyama ni popular initiative kwa ya mari ti popular initiative okay to no BBI na promoters ai ti popular ona hede ya thire kuria kwetu kwa county assemblies twina ma counties itia heria to chance ya goma to kwa na mshamani ya ilekana tatu na ndo ama igira ku makwa mathuritwa mbere na no ni ha kembu mundu aigira ke we kero ya chatu we duku igira county assembly na riu nigira yetikie hera ngugo nyinge muno ri ona county assembly mahe tokire nyama matare maroma rego atuka only 35 counties mahe dokumenti ya jega niguo kiabu no siaya mahe tokire na customer 63 ona kiabu kwela mahe ona kiabu mahe tokire ya jega ona mwana mahe tokire ya jega ona na ikuru wanita agemene re ya mutata agemena ire ya puguza muzigo niguo agemena mahe na land customer nego tukanio eh ona senate na parliamentary matira biwe niguo liguri ungiuga atia ati county assembly ni ma kile participation na muige na ma hetokie document ya land caster okay kana ma hetokie document ya omtata kana ma hetokie document ya puguza mzigo andwasho kwalia mari haina haina horo wa muige hu uguo ri tutige kuhenania BBI is on a popular initiative no tip na ti initiative ya bunge ni initiative ya promoters okay it is not a popular initiative thank you na no nginya twarie ma nigetha riri tuuri atiriri eko hera gathina kana nigaya hari ya bunge ri niguo gatithondeku ke bunge na gukurura ri tana ri ya bunge ya senate na turakionire ira muturi ni arathomire ruling ira ri ya mathaa meri ugathikia nginyokanoga akiuga no ndaenda cenju ihitukio ri hana na ndigwici ya rusaka ni agikondo ngigurani no gwa gugika Okay. Nole ule toke hope senators na MPs mayo chance ya kumekiria kura. Niguo. Ni magatumira conscience yao tamaria tobolia. Okay, thank you muno makiria mweshimua Oscar ndo akukoro gikinya thini wagikaro giki. Ndani cieleke kokoroshi kigera tha yire na dai kai 10. Okay. Kogo no tugithieti oro wega. Kogo no nyende waranire na muingi wa kure mwana wa Muranga. Na muingi wa bururi wa Kenya tukinikiria. Ani kindu giki agukira ndo akure gicagiria kwa nyuri ni ugukinuka. Yes. Eyo no traki ya tonra ki gure ne muto oriento. Na waki higuri rwa ma higuri rwa ndo mathina bena gwe. Kwigitira. Na ndai kwirire nduma. Edo mani okurehe. Ine garehe. Thank you. Ndio gantu gakimoni haha. Asiko ajiga no mwene ne. Na ndio sia sia mo sita o sia mo duri. Ehe. Isi yori ni sia. Sia duri chigwa sti hiera. Isi sia sia mwana ke. Ni ndio chini tagira hari ya rowe gutiga tuike. Isio. Na kiru kia vata igiwa tukirigiria na tiriri. Role ne atongoria kiru kia mbere ni kuona mbere ya andu. Ukona hari ya irio ire. No kona haria hena thina kana hena ogwati na no nginya turia tonguritwo the dagikeno mahingure maitho nigetha ndugathue nacio ngombe nacio thona waku cia gukinyiranya na kindu gia keri ndukaya kuona ogwati to no muko mwinanya kimukiria no ogwati no wakuhire wakuhire na gukithira mbere uguo no guthi ukiageraga na ni njuga atiriri andu ni moyi mahariri na kindu kia fatani ati tutigatuike andu matendete ma tungienda ona kile kana kiuga goguo gutire kindu kia fata nginya muturi ni wakuta kwenda ma na menyama manero daga mundu komboini niguo yes edakena thank you muno wa magaithie muno makiria no kimere ni tukumacerera yes tukimere
Bye bye. Eh na daki mana ku next week na gari yoka ngwe ya marauga. Ngo ne go. Ku ne hagira ndo macia. Eh ugithia gira ndo wega guthie ground ni gwa atira ati ground ku hana ati. Thank you. Na de hendo. Thank you. Thank you. Like muno makiria mwiro ri hare hothe ugikrole like to beto die break to go show kereria mweshimu wa kahuria. De akimoni akiri ke okorwa ki gira ni gwa tokoto ki gira hamwe nao. Thank you.